Akiaria mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya Senate, Mĩnĩsta wa kĩgĩna Mbadi endekithĩtie kĩgĩna kĩrĩa kĩendekithĩtio thirikari cia kaunti cia mũkĩre kĩnyihio na gĩcunjĩ kĩa 20.1 harĩ igana. The Division of Revenue Amendment Bill 2024 proposes to allocate county government's equitable share, as I've just indicated, of 380 billion from the shareable revenue raised nationally, reflecting a reduction of 20.117 billion from an early allocation of 400.117 billion, which was initially allocated in the Division of Revenue Act 2024. Kũringana na Mbadi, no mwaka honge ciothe cia thirikari ciĩtĩkĩre kũnyihia mahũthĩro macio, na makĩria kuona atĩ magoti marĩa thirikari ĩratanyĩte kũngania mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024 na 2025 matanyĩtwo kũnyiha. The projected revenue raised nationally for the financial year 2024-25 dropped significantly by 346 billion. And when I talk of dropping, it's estimates. These are projections. From the earlier projected revenue collection of 2,948 to the current 2,602.12 billion. Ona gũkĩrĩ ũguo, Mbadi nĩ amenereirie mũtugo ũrĩa ũkoretwo kuo wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa makaũntĩ. On the delay of disbursement of funds, again, I want to agree with you and say that this is causing a strain on the county governments. They go borrowing very expensive bank loans, and I am not supporting that trajectory. Rĩendekithia rĩa kũnyihia kĩgĩna gĩkĩ rĩgũkorwo rĩgĩkinyio mbere ya mbunge ya bũrũri ĩrĩa ĩkũhĩtũkia kana kũregana na rĩendekithia rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.